Ota mutugo ne tondo tutikiwe kama uri akiraire eleke tukoro tugikimenya riu uru aitangania ati ugi yako mataburo uri kwagirire hota gwikoro uri gwatire gikama karibu sana kihumo ni thengio muno na ngacokeria Ngai ngatho ni muthenya uyu athondeka niguo tukene na tucanjamuke na mwiroreri wa Kameme TV riganirwo ni maundu maira kirikaniro kiugaga kiriro no gikorwo gigiotuko mugima no gikeno gikaroka twitu ati umuthi ugutinda wi mukenu gutekumakanira kurahana gatia minyonyo ya siasa no muhakethie na mbere no na kuhana uguo muturire no muhakothie na mbere twitua ria gukenera muthenya wa umuthi gitagwo gikamo wa mwaura tucemanagia na gwa Kameme kayuka muingi kuria radio-ini no muthenya wa umuthi ngagiuka guku kwi matawa maingi tondu kuria kienda twaragio na Kamero ngagiuka kuona itanga ici cia Muranga kana ya maigane itanga cia Muranga niki makoragwo magika guku mena ngimetagwo Achamu na Wangeci na ngwire mwiroreri mahe ya kahua gatari sukari maita maingi sukari ti mwega turerwo andu manyihanyihie uria mangihota na ni wega ni njiguaga Wangeci agikuria tondu umuthi ndakione na haha njari ni njiguaga agikuria murahunjirie atia ithui turerirwo uhoro wa hinya wa gutwarana na presence ya Ngai na Ngai gukorwo niwe murithia wa ngoro yaku na he kindu kimwe ngiongerera hau mbere akurithagia cienini toguo ciena nyeki ke ciena nyeki nduru mai mata toguo meno huruko kaba guikara mwana wa Ngai andu a Ngai oh yes oguo niguo gwitagwo ngathiti ni tuthie ngathiti-ini kiu no kihunjo mundu tanathie kanitha ira na ngeciri munye na tatathia kanitha ni kianjuragio guo ro rucini nie ni thiaga na no wega ukira andu ni wira uriku murutaga kanitha to guthii gutuika kuu ati no kwamukira na inywe na kuria giathi okay aya gatheti ya People Daily kwa wendete muro hagia thi twambiririe gatheti ya People Daily ni getha tukimurike maria mekireirwo uritu na njira nene na ndirakiona ni ciegie uteti wa 2022 toguo ndakorwo ngikwira ni toru karatathi gaka na gagatano kararia uria munini wa President William Ruto akorirwo agigithondekera guikaro na agikorwo akioneka tagia na hinya muno makiria na nikio rona thaici thirikari ni na urumiriri uroneka tari munene ngatheti ni tariirie uria maundu maya makiambiririe na ngatheti ro igatiriri Ruto akorirwo mutongoria wa bururi ni akorirwo akimwihoka muno makiria na hau kauka niko kanya karia munini wa President William Ruto akorirwo agikihũthĩra gukorwo agikiyaka na gukorwo agietha andu aria makumwita yesa guthie na mbere na magitaria maundu maingi muno makiria ona horo wigie ithurano cia 2017 kana party primaries icio cia bagutavana cia kiama kuratuika ati ni akorirwo akinyita itemi nene muno makiria kwiyenjera na gukorwo akirehe hakuhi andu aria magakimwita baba hindi mweri mutugo wa gisiasa ungiaga gukorwo na ritho makiria no wikore wi haceke na hindi imwe mundu ni amenyaga nie ndirenda ki thiine wa uteti wa muthenya wa umuthi na kiria munini wa mutongoria wa bururi ekire ni kuona inyu murona 2017 nowe onaga 2022 na nikio kurerwo uhoro wa nominations kana primary iria ciathire na mbere 2017 no ngiririkana kihumo twambire gukanja nomination mutongoria wa bururi agiatha munini wake athie Jubilee afix maundu na riu maundu mamwe mekagwo ni undu wa trust na hindi imwe ni thomete atiriri andu aria wiciragia ni ongihoka muno nio mangiguteng'ura na ihenya muno na ndire ha kuga ati munini wa mutongoria wa bururi ni ateng'urire munene wake no hindi iria kinyire kuria inyo mukiona kithurano gia 2017 ebangire 2022 ndio ni 2013 we arona 2022 mukiona 2017 akianjiriria kuona hindi yo nona kuma 2013 kinya 2017 this is one man ogiamenyire bara yanyu ni rako na acere na ku we ukiona ati ni development cia thirikari ararehe ni kwiyakare yaka ni undu wa githurano gia 2022 na no waigua ni 2013 up to 2017 miakio ya mbere tano ri ono ngiathire kwi mutongoria wa bururi ri mutongoria wa bururi andira na maundu mangi riu akwiraga atiriri ungiona deputy maundu mau ni megwika atia ni makoro na ke deputy marikia mucemanio kuria State House
House mathi mĩcemanio ya cabinet rĩ nĩ acokaga akameta koguo nĩ anũtaga atiriri thiini wa Murang'a kũrĩa Karen yes thiini wa Murang'a county rĩ kwĩ bara cirakwo koguo rĩrĩa ngacera Murang'a kinya nĩ ngacigweta na marĩtwa na agĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ ati njega ya kũririkana maũndũ na kũririkana marĩtwa ma andũ nĩ mũndũ wĩtagwo deputy president na nĩwe mũthomi wa ruga iria nyingĩ mũno bũrũri-inĩ ndagĩkinya handũ arege kũrelate na arĩa akora neyo ni strategy imwe njega mũno na gĩciaca koguo ũyũ nĩ mwanake mũthuri wĩkũrĩtie kahora akĩhũthĩra resources cia thirikari na akĩhũthĩra opportunity iria ikiriĩtĩtwo nĩ thirikari ti ciake opportunity iria ikiriĩtĩtwo nĩ thirikari akaumĩra na akauga ũũ no kĩhumo ngwĩre ona ũmũthĩ ũyũ angĩũka kwanyu nĩoĩ tabarĩra iria irekwo nĩ thirikari na tondũ nĩ muoye no mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na nĩkĩ atendaga kwĩyeheria tondũ nĩ aramenya he kĩndũ angĩraidi nakĩo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na no oke atĩ tiga nĩ maũndũ maya rĩ ithuĩ no tũrathiĩ na mbere koguo nĩ ekuona he bara ya marũa he bara ya kuma keno kinya marũa ereka atĩa na nĩ ekwandĩka handũ no ka akwĩraga maũndũ kũringana na hanyu koguo nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na uririkane ni akoragwo ecoba no atikire advantage watia na gukorwo nake mutongoria wa bũrũri nĩ amutigĩire maũndũ maingĩ mũno agicoka agikorwo atiriri thiini wa thirikari nĩ kũrĩ mawĩra matiganĩte agikorwo nĩ amoi koguo ona kĩmũhuko ndũngĩmũthingithia rĩu tondũ esawa kĩmũhuko na esawa na gũka atiriri ta wĩyũria atiriri mũndũ gũka aingire thiini wa Mount Kenya amutigithukanie na wendo ũrĩa mwari naguo na munene wanyu mwana wanyu mwiciarĩire na agoka atĩ rĩu mũroria no ũraiguĩka gũkũ Mount Kenya ona nĩ gũthimana mũrathima no ina ground rĩu nĩ Uhuru ina ground kana mũndũ wĩtagwo deputy president wina ground ũngĩthikĩrĩria no menye mũndũ gwĩtwo president ndararũgama 2022 no kiũndũ gĩkĩ gĩa creatirwo nĩguo mũndũ ũyũ atũre haha igũrũ irrelevant ũngĩrora tweet ararĩ nayo last week ya kuga hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ thutha wa Ikamba kana atongoria Ikamba gũthiĩ State House ahũthĩrĩire nyamũ cia kumĩra thuraku aregire kuga maũndũ megiĩ a Kenya arĩa angĩ nĩkĩ to remain relevant in Mount Kenya nĩ tondũ nĩ aramenya niĩ nĩ nyingĩrĩte Mount Kenya na ngarehe kaũndũ atĩ kũu nĩ niĩ ndĩrainwo ona ũngĩthiĩ mũng'etho ũrĩkũ nĩ worainwo niki munene kire munini wake maundu macio mothe no ni tondu wake ni strategy ya gutigirira ni moikara mukimuririkanaga ni ikara ekanwe-ini kanyu na nikio nithi nduonaga maundu ma uhonoki kana maundu ma kanitha muikaraga mukiumburaga Jesu riu nakio giciaca uri uraimbũrwo muno ni woriaga riu ungithie mundu gwitwo kihumo uthio kurugama ukore ati githurano ki hakuhi na gutiri kihikio ati kihumo ni ararugama ati gutiri karwimbo ka ngari yaku ikihituka karaino riu we mundu wanjiraga atiri wega githurano gia 2017 twathiaga kundu gutiganite no wathii Murang'a ri koragwo Murang'a no wira tu riu ukoragwo wi supporter kiumo ukoragwo wi supporter ya mundu ucio ngi wakinya muciiri twana twaku turoka tukoine Murang'a waigua konge kahutia tondu ni wamenya riu ni moete ya ground riu ucio ndio ire ground yukaga atiri na undu ucio wa gukorwo niwe witunwa-ini twa aingĩ no muthi uyu ri andu aingĩ bũrũri mũgima marari uhoro wao wa DP koguo nĩ ahũthĩrire kamweke gake ũrĩa kwagĩrĩire thĩna ũrĩa mũnene kũratuĩka president ekire nĩ hĩndĩ ĩrĩa tira mbunge 2014 na akĩmera mũndũ wothe ũtoguo akorwo kiuga amethire kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na akĩmera andũ othe okorwo nĩ mekwenda kĩndũ mathiĩ kũrĩ DP mamuone nĩ magũtuĩka sorted na akiuga atĩ no nginya matigĩrĩre atĩ andũ aitũ rũrĩrĩ-inĩ ni mayukia na metekira DP ni gurigana hau mbere kwari kuhiyo muno koguo ona manja kana kunyitana kwa gutiari kuhuthu na gutiyukitio ni andu amwe in fact kiria giatumire andu aingi kinya mbunge mathie kwi DP yari mutongoria wa bururi ni amionete na njira iyo ati niguo tuture twi hamwe ri ona yuri atari an equal partner in this government no riu trust iyo munene yari nayo ri ikimisuse in quote ni munini wa mutongoria wa bururi tondu onete atiriri mundu uyu niwe tugwaka nake maundu
no ndonete atiriri ambition ciake no cikorwo cigiuka iguru wa wira uria marenda kuruta marieri na nikio wonire gwacenjia thutha wa tamu ya keri ti tondu ndendete munini wake no ni tondu wa riri ambition ciake itiratwarana na cio yungi kana kiria arenda matanya ma mutongoria wa bururi ni magwaka bururi na undu wa big four no matanya mwa munini wa mutongoria wa bururi riu ni manjiriria kwiyaka ni tondu wa 2022 which is thiini wa siasa ni maundu mahanikaga kihumo tondu mundu akikoragwo na ambition ciake no ni njugaga tagikamana mundu ikarite ruhonge-ini rwa mohoro ko munini wa mutongoria wa bururi ni atuikire kirimu kiega kia muno kia mutongoria wa bururi umuthi uyu na mutongoria wa bururi angeumirire igeni tutire hamwe ndangihota kumurega no umuthi uyu ni twaragia ati no kaundu kau no gakorwo kari ugwati thiini wa ambition ona akite empire nene uguo igikorwo ati mutongoria wa bururi no akinye handu na iguike thiini wa Mount Kenya ni ugwati munene tondu apart from Rift Valley kuria munini wa mutongoria wa bururi etereire support iria nene makiria ni Mount Kenya na ni njugaga mundu gwitwo kihumo agikorwo Uhuru Ruto uria mokite me package no yeherio 10% munini wa mutongoria wa bururi ndagituika mutongoria wa bururi na yona asekorwo ati ni gukorwo ikinyitana toguo raiga ndui ona wona tugikaniria good toguo urona kinya nasa majiririe good na kuria kungi by the end of this year tugukorwo tuonete coalition iratutwara ku na mundu ni amenyaga atiriri tondu ndahura ng'ania ri ndi wika ingikinya ku tondu ndaiga u ta ni ukuga kabangue agikone gwiko u kabanjikio u no riu hindi ri ukamenya ni gutukire ugatengera nyumba iria urona no wone ati ndukurirwo siasa gutikoragwo ndingika yuke gutha githuri anything can happen ni uraririkana Mudavadi ni anusite na kona ni aingira kiari haha na by the way maundu mu mahanikagira State House koguo ni ajitie kuona kana ni afiraga ki environment ki State House arutirwo nyama ikano yes thank you ne segie maria mekireirwo uritu no tuguthie na mbere na gukikimaikia ndurumeni makiria ino niyo topic iria tugukorwo muno tukimurika na thiini wa ithaa riri ringi tuthie okarathio gwa gatano na munini wa president akorirwo agikianiria riu ati ni agukorwo akenyita ena UDA na niyo agakorwo akimatha nayo kura mwaka wa 2022 hau ka Fred raumukanetie ona andu ni maretigagira kumukuruhania ona aria mamunyitaga baru mroga ndari arauga no riu ni araumirire wazi na arakiuga riu 2022 kiama ni mwakirega nakio kioneka tamwora nakio kegirie na reke njuge ati agikogwe mundu ni njugaga daring thiini wa siasa ati o uria kireina kiine tondu ni itua munini wa mutongoria wa bururi atuite riu ndiracoka na thutha ambition yakwa ya kwigwatira giturwa kia mutongoria wa bururi ino ni nginyu na ihinda ni riri na akorwo ti riri ni riri koguo ni riri na ni rio riri koguo undu uyu ni kiarekirio wothe na andu ni mareyuria no waniririe uhoro wa UDA na no wa Jubilee undu uria wiho ni ati kiama kia onokorwo gitia registered ta UDA kiario kiama thiini wa Jubilee koguo ni kiama gifomete Jubilee ona ngiuga thiini wa kiama kiu gutiri na thina ona tungitinda tukimwetha na njira iriku as long as that party is in Jubilee coalition gutiri undu tungika no riu korwo kiama giki ni ta ODM kana ige ni athi ODM now ona impeachment no ikuo thiini wa bunge but as it stands today gutiri undu munini wa mutongoria wa bururi angiko as far as political parties is concerned thank you tucoke thutha hanini tuthie karatathi ga keri Kalonzo Musyoka ngoragituika riu ahana mai mari iroto-ini na ndaigwa oga ati kuringa githuri ndona tari wo kugaga ni tondu ni rega kuga kabatiganirio tetie kwa ni akanyita baru ODM na riu kuragituika agikorwo ODM ni gukorwo kirutania wira na Jubilee uhoro wigi kiama kia Wiper kiria gitongoragio ni Kalonzo Musyoka either yokorwo githaka kadi yake ri maybe ota deputy president oro ringi ni tondu ringi gukikũringana na popularity na hinya uria ODM akiri naguo tiguo Wiper akiri naguo koguo uhoro wigi kunyitana kwa ODM na kunyitana kwa Jubilee kwa gukorwo kuri igutha inene muno makiria ona thengi ya Kalonzo gukorwo akiuga we ni manyitanite na Jubilee Wiper hatikiri na thina na ODM no moke maje ona gukorwo kimarehero gwati muno
kihumo gitumi kinene kia mundu witagwo Raila Odinga gukorwa kiuga ni aranyita mbaru BBI ni gukorwa akihota ku accommodate leaders aige thiine wa leadership ya haria iguru andu no makorwo makiona tari mbeca akoragwo akienda kuhuthira nyingi muno no thiine wa coalition government cio the no muhaka thiine wa Kenya which we are tribal in nature to ona tugitinda tukiaria tukiuga ati ihinda ni rikinyite tume kuma ati riu to muhaka mauti Kenya ikorwo na mutongoria ona githurano giakuhiriria no muhaka tugathie methe iguru riu ni tuke haha Kalonzo na nikio ndajiriria na Raila Odinga to ni onete ati ni arabatara ku accommodate andu aingi niguo ahote nake gwathana na nikio gitumi giake kinene gukorwo agiuka kuaririria ciegie BBI kana kuyukia BBI. Kalonzo Musyoka ni approachitwo ni Jubilee hindi wengi 2017 na gite kiria kinene aheagwo to nikio kiariho ni kia muturi etitwo ta speaker akiona ni gite kinini muno no ni wega kwiyuragia atiriri niki tondu siasa ndakwirire ni interest na numbers niki urarehe methe iguru wina interest ya guikorwo wi mutongoria wa ruriri fulani na ni urakienda guikarira giturwa no wina numbers iriku umuthi uyu ngiuga akondu kunyitana na mundu gwitwo Raila ri ukunyitana nao agikorwo ukwiru makini uge no muhaka ukorwo ni wogakorwo gitiine kia hare iguru no ririkane ni aria rugama ageire kura cigana umuthi uyu ena bunge aigana ni wega kwiyuragia mathabu mau mothe riu ungirora ni kwiringa githuri buri ungiuga ati kaba ukue kana utigane na uteti ni ugutigana naguo tondu ona rugama akorwo nduri na coalition iraria ona ugitinda hau gutire kundu urathie koguo Kalonzo ni atige kwiruma kini ni arore uria siasa iregariura na amenye atiriri niha ngurugama strategically na dikarus tondu riu no amenya akoretwo nja agikokoretwo nja na ndukoretwo na kiundu kinene wikite ri ni kuonania ni urabatara support ya mundu ungi support iyo ri ingiumako no yumire either kwi Raila kana uyu ungi kana deputy president uri urarugama ta president we uri atiriri ingikorwo thirikari-ini ya Rutoi kana ingikorwo thirikari-ini ya Raila agikorwo ni cikaria tucoke haha kuga atiriri ithui we belong to one Kenya. There is that group called One Kenya akina Weta akina mundu gwitwo Musaria Gideon Moi go to Kalonzo Musyoka warora nyamu iyo ono ri hana ri yo no ikorwo na effect ya gukorwo ati no itume 50+1 icoke thi koguo no gukorwo na run off no macinde kiu nikio kiuria kiria kinene tondu riu kiria megwika agikorwo ni makaruga moguo me solid tuge ati gutigakorwo na nasa riu ni Raila Ruto and One Kenya andu acio kiria mageka ni gucuhia numbers na no ukore gutire kinyamu kia mbere kana githurano kia mbere gitina riyo 50+1 koguo no gucokerwo kungicokerwo ri magakorwo mwena wa Ruto kana magakorwo mwena wa Raila mau ni mawoni magikama aya thank you muno makiria tuguthina mbere na kumurika na araugire we no agithie na mbere na gukuga nginya hindi ria Raila Odinga agakimuthikiriria na ati agreement ria mekaniriire no tugithina mbere ni ati Jinland Housing Development Company Limited ni makureheire offer riu mweri uturi wetandatu hari broti ciao miene tiganite broti riu niguithitio bei mweri uyu wa gatandatu na njira nene magakuria wihike kuria Juja Farm broti iria marakwendagiria 200,000 marakwendagiria 180 iria marakwendagiria 300,000 marakwendagiria 280 kuria Kirima Mbogo broti iria marakwendagiria 300,000 marakwendagiria 250 na iria marakwendagiria 200 magakwendagiria 180 kuria Limuru mutarakorwa buri broti ni 450 broti ciothe cie kundu kwina mai na thitima na bara ni njega muno makiria Jinland manyitanite na Equity Bank gukuthondekera mubango wa kuriha kuma 8,000 oro mweri nginya ukarikia no makwe nginya miaka 3 nigetha ukorwo kiriha na warikia kuriha ukanengererio title kiaranirie na umuthi na nigetha ukimenya uria mugukorwo mugibangana uhitokera 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724252828 ni gino macerere wavicio cie kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githura kia 44 hari iguru Alexo petrol station
haria Millennium Building, Jinlad Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Kera nilia na umuthi na nigetha ukorwo kigira na broti na no akeigwa uraheo nginya miaka 3 uguo ni kuga nduratengerio muno uhoro wigie mirihire. No nguikie kanyamworo kanini kuhitukira jaza ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 njira guthi thimu-ini yaku 429393 akaunti rimwe rega kiugo jazo tume ciringi 100 ni ukwihotanira ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 paybill number 429393 akaunti rimwe rega kiugo jazo tume ciringi 100 ni ngukuna ciringi 60,000 kana ciringi 100,000. Turathi na mbere na kumurika maria me magatheti-ini rucini rwega tugithi na mbere na kumurika ndeto ino twina gikama wa Mwaura kihumo tariu coalition ire yathondeketwo ya NASA agikorwo ndiarutire wira kiuria ni atiriri agikorwo matia yukirie thirikari ri coalition iyo yagirwo no guka uria yari kana kuri undu mwacirite gwakinya ati tungikorwo tutikaria ri ningi ni ukoya tondu no ugi atiriri twacirite atiriri agikorwo ni tukaria tutuike ni ithuĩ twoya thirikari ri ugakorwo wi mutongoria wa bururi na ni tagikama ngorwo ndi munini waku yagikorwo tutinayukia giturwo kiu na he githurano kingi kiroka no tuge ni kwari na agreement ati niwe wari hindi yo riu ningi nduike kiu nikio kiuria kiria gi thiini wa Kalonzo versus Raila na Raila araigire atiriri ni ndie ndatuika president koguo ingituika ri riu nduike ni ndatuika 2022 ri hau hangi niwe koguo angikorwo ni urenda guka ri uki ukimenyaga ni nie ndiratongoria na wewe munini wakwa na korwo ni amenye ati kiu no kirie ri Kalonzo ndari na wira ungi tondu na ngithie mwena uri ungi ndagakorwo niwe flag bearer ona ngithie kwa One Kenya most probably One Kenya gakorwo ni mundu wetagwo Musalia agakorwo akiria giturwa kiriko kana agakorwo akiyukia federe yo ona mathi nomination cia KK ndirona igifavor Musalia koguo begutire hatire handu mundu angiuke namba imwe tiga kuria mwena wa kuria kwao namba imwe yake ri no akorirwo riu marenda gucagura toguo mareirwo ni mutongoria wa bururi ni mundu wetagwo Ngiru ni mundu wetagwo uyu governor wa haha itotagwo Alfred Mutua kana governor wa Makueni maiguithaniria atire ithu ni twaiguithaniria ni Kalonzo no One Kenya ono korwo ndironire mundu ngi akiuga ati Gideon no akorwo niwe mundu ni aroraga atiriri ararehe ki tari ungithii thiini wa Rift Valley gutirari uteti tondu ni kuwikaini atiriri guku ri uri orauga ri ni Ruto ona nironire Isaac Ruto uri urarugama ta governor kuria Bomet akoretwo ari thiini wa NASA na kiama giake gitagwo kia mashinani no riu ni aigire ni ndiri na uru nau na Ruto to ni arona kwina wave thiini wa Rift Valley iraiga guku mundu witu no riu nakuo kuria ikamba-ini ri ni gukoretwo na kaharo fulani riu ku no maiguithanirie atiriri guku mundu witu no ni Kalonzo na we Kalonzo we uri atiriri ito nderwo ni nie ri how far can I go riria ndaiga ne ngarwira giturwa kia mutongoria wa bururi na no wega we uri atiriri no inginyitana nake niguo tugikorwo tugifomu thirikari tondu interest cia andu ikamba-ini ri no cikorwo thirikari-ini riu haha ni haria Kalonzo arerwo atiriri to mwako ukorwo haria ona Ngiru ni aragwetire miario yes aigire atiriri nyitanai o inyue mwanyitana ri mugafomu thirikari no tiugi ati wirume githuri no tore kurathie na mbere Mount Kenya uyu aroka ugite o riu tuhana o tunyaganite ta maia theru ni uhoro wa ma umuthi ukuhana ati ni haro theri rathie na mbere riu Kalonzo arerwo atiriri ukatucire na to muhaka wirume kinie uge no muhaka ukorwo giturwa-ini tondu hindi imwe ni wonaga atiriri tariu ungithie Kiamba ni kuwikaine no nau no kuria ngimeyumitie no mwaka makorwo irebe-ini ri wi uri atiriri wathi kinya irebe-ini niki ni wina opportunity ya gukorwo ni woka yukia gituro aiko ndu wina opportunity na no unyitane na kihumo ri no korwo wi handu ta handu hagitika wi thirikari-ini kaba gwika uguo tondu riu kiria kireyo kiuria kinene ni kiu ni twayukirie thirikari niguo unjire turirikane agreement ira twari nayo ingikayukia thirikari riu ndirikania agreement githurano-ini kiu kingi sawa aya ndicigio teti ni Kalonzo ndaraiguithika ngwiciria ni agugikorwo agigithomwo maundu ta maya turaria
tuguthikira tathika gatandatu ni uhoro wigi ruhonge rwa kuhurana na ngukumio guku bururi-ini na ruhonge ruru ni ruratanya gukorwo rukioya indo cia muigana wa ciringi bilioni 226 na iria iratuika ciegwatirwo na njira itari na waragani kana na njira ya ngukumio. Ruhonge ruru kona kuri aria maramurikwo ni andu aria manakorwo mari aruti wira thirikari ya muno makiria governors aria marikuo na aria manakorwo kuo hau kabere muno makiria ta mundu gwitwo Sonko no ria wari governor guku Nairobi ni umwe aria mamurikitwo uria wakiri governor wa kuria Kiambu Ferdinand Waititu governor wa Murang'a Mwangi wa Iria Okoth Obado ni wa kuria Migori na Moses Lenokulal wa kuria Samburu ni amwe aria maramurikwo muno makiria magikuruhanio na ngukumio na kuragituika riu indo ici cia muigana wa ciringi bilioni 226 ni iria megwateire na kuragituika mastate igwateire na njira iria ikiagiriire gikama ici ni mbeca nyingi muno turari horo wacio na ngwiciria ndio kana bara ino ya ungumania ni tukamihota guku bururi-ini no tuge EACC ni koretwo ikigeria EACC ni geragia muno na oguo waiga ni kugeria igeragia tondu he haria mahinya mao makinyite riu twiragwo atiri ni athomia watho haria mutugo wakinya muthiari riu mundu ni akira mitugo ria society ugaga niho watho wambagiriria riu na wayari he handu makinyagia failo ciao na magakiuga thutha wa investigation tuonete o no matingihota gutwira andu aya kioho kana matingihota kugira mbeca icio riu magakorwo department yo no uthuthuria ikaga no ndingihota gutacukia makinya maria magirire na ciringi bilioni 226 ti mbeca nini barabara iria ingiaka bururi-ini uyu ni nyingi muno na nikio igua mutongoria wa bururi akiuga atiriri andu ni monaga rimwe kai atoyo uria areka thiini wa thirikari ati mbeca iria irora ni nyingi muno na irora niki tondu kwina thirikari riu ti hindi iri ati kwari thirikari imwe ati no hote kuga ndamwira ho riu kwina thirikari ingi 47 na thirikari nene ri ni ya 48 kana ne ukorwo niyo ya mbere iria ingi ni 47 ucoke uririkane ningi Nairobi ina thirikari nene na thirikari ino engi no njugi atiriri tungirumirira mitaratara iria yagiriire ri tariu he mukiri ungiuka kuringana na mwikirire waku ngari tere yaku uratwarithia kihumo twanjiririe kuona no wacenjia no imeo no wathie wengi uracenjania ngari ta thuti no itari guku gwa Kameme TV nyonaga thuti iria wekira kuma mande kinya Friday wacokera which is good no riu ri hane he maundu mangi mundu aroraga he building ungigura muci wa Nairobi he ge property ungikorwo nacio na kirari njira milioni 800 milioni 400 no mwaka gikorwo gwi questionable no riu ni wega kwiyuria ati to ni twiga uguo ri mutaratara uri ukuhuthika niguo gukinyira buroti iyo ri niguo gukinyira utongo ucio ri ugakorwo ni uratake wrong ko ni ukoragwo ukihiuka na ihenya riu toria sorry ne gucoka kwa BBI no BBI ni raheanite timeline ya macira megie ngukumio no tuonekana nima Sonko indo icio ciari cia thirikari Kidero icio ciari cia thirikari twathie kwi mundu gwitwo Waititu ciari cia thirikari ikuringana na mathabu maria mekitwo no ni wega ihinda ni ikinyu ati honge iria ciagiriirwo ni kunyitanira niguo macira maya matuo na ihenya ri cieke uguo tondu tungiona mbeca ici ri ona budget ino twinayo thina muingi uhoro wa gukomba uhoro wa gukorwo ati KRA ino yonire kigina giki ndingihota complete the budget mbeca ta ici ingioneka budget ya bururi no ikorwo kana murigo ucio wa gukomba no ukorwo gicoka thank you na nikora ndo makoretwo makiuria atiriri na no wega ngikiurie ati mutongoria wa bururi atwirire ati ga bilioni igiri o muthenya riu morogia atiriri mutongoria bururi atwira niki na niwe wi hari iguru handu hatigirire ni ciaga kuiyo reke ngwire atiriri tariu ona ungigeria atia ndungithie wire gavana ndakwira wi mutongoria wa bururi no urute order no ni kuri honge iria ciagirirwo ni kuyukia kana ni kunyita andu aya na wanyitwo ni EACC ri o gatiba ya bururi ri ni kuhete right ya kuheo kindu gitagwo cash bail koguo ni ukurekererio andu aya othe gutiri mundu utanyitetwo ni EACC na nie kiria kingenagia ni ati ona manyitwo ni EACC a Kenya ni mamaumagaragia ni kimuroria mundu witu
ni solidarity nona nitaka mutugo gokire bururi-ini witu ati kuria cia muingi riu ureyuria ati to ni aria cia muingi ti ciaku wewe mukenya kai muingi karia wona toiga Sonko athii kuria kwa EACC support iria gukorwo nayo hau nja ona borithi no muhaka metwo ukai muno kwanza mathiaga ingi muno na to Sonko ni ari othe maretwo haria koguo wi mutongoria wa bururi he handu hinya waku ukinyaga muthia no riu ungikorwo na structures iria iraruta wira from the parliament to the judiciary twakinya ati ni EACC ni rarikia wira na ihenya kuma hau tugathi kwi DPP akaruta uthuthuria uria wagirire twathie magoti-ini nao magoti magakorwo ni metereire na ndiracokeria Ngai ngatho tondu igoti ria kurua na ungumania nirikoretwo rikionania nirireka undu ona fine iria marahura andu aya ni nyingi muno no undu uria magiriru ni gutacukia ikinya riu ringi ni kuharakisha macira maya magakoragwo ni marekwo na ihenya no we mutongoria wa bururi tiga ugire ungikorwo structures ciaku itiraruta wira uria kwagiriire na structure area backbone kana undu uria murigo uria munene wina judiciary ana mutongoria bururi akoretwo akimurika judiciary muno na akaya kuiganira na uria makoretwo magitwarithia macira mao especially nginya megie ungumania kaiguo auga riu maranyitwo mugacoka mukamarikio ro uguo in fact ona maundu maria matumire bururi mamwe ma maria marekuirwo nimo matumire acirithania tandatu matigakorwo makihitithio ri ni gukorwo magi support ungumania na njira ya kurekereria andu acio no makoragwo magithikiriria macira megio riu ukona hena kamumenyero keho thiini wa judiciary no korwo judiciary na ni twagicokeria Ngai ngatho tondu tukiri na mathakome getigia no maikare thi na otoria turire tondu waigire acio nio makoretwo kuo ni no nyende tuikare thi twaranirie na mutongoria wa bururi tondu bururi uyu ni ukwenda kwaraniria in fact ni njugaga atiriri agikorwo ni mwaranagiria na speaker ere that is Lusaka and JB Muturi why not speak with uria nake urugamirire giturwa kia chief justice tondu ici ni honge ithatu executive judiciary na parliament maikare thi maciri atiriri agiko bururi witu kiria kira uria muno ni ungumania ri bunge mugika atia executive mugika atia na inywe judiciary ri itemi yanyu ni riri okay thank you muno makira tukireke na gatheti ya People Daily karatathi ka mugwanja ni horo wigie mutumia uri rakenyititwo migwate ni arakorirwo agikioneka atiganirio kuria mwena wa Kayole ni karatathi ka mugwanja mutumia uyu ndakwira araiganire mutungi na gwiciria na ndaro nginya andu maratwarabania ciiko ta ici ni ciana nini muno tondu riu haha ena kimona kia miaka 24 kiria ni kimwe kia aria marakuruhanio na mutugo uyu na acio angi no maragiethanwo na nao maretagia ciringi milioni 5 na mitugo unyitani wake wa migwate ni wingihite na njira nene kimera giki ni wingihite muno na warora generation ire ireka uguo ni generation tuga ni mbeu njithi tau ndirarorire angi marari igoti-ini ria kibira ni kunyita andu migwate na guku mutito-ini wa ati ugithi gucenjia kugura uguo ni mokire na magi gubora ungirora ni generation ino nini na no wega twiyuria atiriri niki kiraria generation ino nini na uhoro wa kidnapping ni undu ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda riu kuma kiambiriria kia mwaka muhituku kinya ihinda riri maundu ma ni marathie na mbere na ni wega thirikari na nyiti itemi makorwo tondu hindi ciothe tukoragwo tukirira thirikari no ni kuri anyiti itemi honge itiganite ciuria atiriri niki kiraria society niki kirathie na mbere thiini wa society tondu andu aya ma kidnapwo niki kindu kinene maretia ni besha na no wonire karia kairitu karia koragirwo kari by mistake no wanyita koguo no wega twiyurie niki kiraria society ria turi thiini wayo koguo ni responsibility ya thirikari kuhitukira honge cia borithi na no responsibility ya atongoria a makanitha na mithigiti ni wega kwiyuragia niki kiraria society na tugagietha kihonia gia gutura tondu ha ni gathina ungikona bururi no wajiria uko na tumitugo ta tutu no besa andu marenda no besa ciana ihenya andu marenda ni wega tukeyuria atiriri solution now na to thirikari ikoragwo na solution niguo aya kana kana na gakenda karario horo ige muthenya wa ira wari muthenya wa kungwira maithe tutikwaririria muno ogwenda gukumurika gatuni ke haria gatheti ya 12 cha moro hanini gatheti ya 12
hena mundu hawe na briefcase no akiona gitanga kia hau uguo kina briefcase na hena kindu kirenda gikuria River Road University na renda get a free master's agikuru gwi kundu kwi certificate yothe urenda ni River Road koguo ni ndironire mundu witagwo Chebukati last week kiambiriria ni kwari Monday last week akiuga no mwako ukorwo na degree no ni araigire mekuhuthira honge ruhonge ruria rwa kurora ma university uria degree ikoragwo igikwo niguo gukiria mundu no wega twiyuria atiriri kihumo na tutana kinya guku kwa degree gucigura abunge ni megutiriria watho uyu tondu ona hindi wengi ni gutiriria matiriirie no muhaka mundu witagwo MCA akorwo na degree na twanjiriria kwa giugo gutire hindi watho uyu karuta wira na ni wega wiyuria atiriri kihumo yatiriri tondu mubunge wakwa ni athii guthondeka watho ri kana ki ataragia thiini wa bunge tondu ndangihota guithiria iria cirario he mubunge ungenagia muno ni muthomu no yake giakinya muthia etagwo Chepkut no kuria kwa mundu witagwo Biwot akoragwo ta cartoon thiini wa no ni participataga no twiyuria tiri ni igana ituma participataga hihi no gukorwo ni weakness ya kwaria yumanite na githomo kiria mundu enakio tondu wiyuri ona ugikorwo wi wa county assembly ya Murang'a gutiri hindi Hansard ya Murang'a ikandikwo na Gikuyu koguo ni wega tungirora undu uyu no twiyuri atiriri no muhaka gikorwo ari githomo kia degree kuri MCA no kuma mubunge kihumo guthie kinya senator na governor kinya deputy governor magirwo ni gukorwo na degree. Haya, thank you. Tucoke kuria gatheti ya The Standard na utumurike maria kireire urito na ndrona ni uhoro wigie mutongoria wa bururi gukorwo agicenjia cabinet to kitchen cabinet na kuragituka aria tene moigaga na monekaga na mutongoria wa bururi hakwa ati tore ugaga ungiona ng'ania no ona ng'ania ungiona gikamo menye ke mundari kuraihu uguo niguo gwagitarie na andu aria ucio mahanaga uguo ni makurio magikio nja na andu mari akuhi muno makiria na hindi ya handshake yariukire gukiria ginya na mogaruruku na ginya aria nao monekaga ni akwirorera magioka riu gutuika nao ni marakige mena uge thiini wa thirikari undu uria wiho ni atiriri yaikio ikagie rieki na hindi iria kwageire ni kwari 2018 riria kwageithanirio na kuma hindi ya ngeithi andu ni monire kama displace tondu riu mundu witagwo Raila Odinga ni agiuka taye thirikari-ini na kindu kiria ni nyonaga na mundu witagwo Raila Odinga ta mwandiki wa mohoro kwa ihinda iraihu bata ni ikare handu hena recognition na ni ndionaga kayokire kwira mundu ehera tondu bata we ni umutambure gwitagwo gutambura mundu you just recognize uyu ni Raila no muhe kindu kihana tari unene enaguo ni ekuiganira na kuma riria mutongoria wa bururi amuiganirithirie uguo ri niguo bururi wathire na mbere economically na ni uraiguire hindi ingi akiuga kuma riria mageithanirie na Raila tamu ino ni ahotete kuruta wira mugi tondu gutire na andu maraikara na guku thi ati ni demonstration mareka maundu maya mothe matirekika kana ki opposition kiu kinene gitiriho no ndu uyu ni wathire na mbere hindi ya thirikari ya Kibaki tondu mutongoria wa bururi uria wikuo kwa ihinda riria ari thiini wa opposition ni kurikirirari ari thiini wa opposition but what happened ni aheire mutongoria wa bururi mweke wa gukorwo akiruta wira riu nake ekire u niguo akorwo akiruta wira but out of that andu angi mathomire siasa na kumana no guo ri siasa ni irokire irethegea na gwika mwaki ga siasa karathie na mbere koguo maundu ni maracenjia tondu riu siasa ni ireformu kairathie ona coalition ino ri kana thiini handshake ino ri no ikinye handu imachue ituike kindu kingi no ndikinyite level yo thiini wa thirikari ati he mundu eheretio cabinet-ini gwikirwo mundu uyu kana gwikirwo mundu uyu hau hatikinyite no undu uria wiho ni atiriri dalili gatogo ni karoneka riu ati maundu ni maracenjia thank you karatathi ga gatano karario horo wigie Tuju gukorwo agicemania na driver uria maguthanire na ngari iria akiri nayo agithia mathiko uria wakire mutongoria wa bururi no riu ni agicemania na mwanake ucio ga muthuri ucio na arakiuga ni akimuhera ni tondu wa mutino ucio mau ni maundu makoragwo me ma PR njega riu to ni ahonire ri na riu ndereba uria ona kona okina riu ni kiangi kimuhe na uyu ni mundu ukiri na indo urikane Tuju ni CS na ni party secretary general koguo
mundu ucio ni aragĩrĩirwo nĩ kuoherwo. Thank you. Karatathi Tiatie undu munene. Hatiri undu munene. Na option tigo kimuohithirie na kumuohithia ni kumwira akahorio curu. Na tondu wina hinya wa kuga ndakohwo ri ni arekire uria kwagĩrĩire. Haya tuthiĩ gĩthĩinĩ wa gatheti ya Daily Nation na karatathi ga gatandu na kamugwanja karario horo wĩgiĩ governors gukorwo makĩmũrika na kũrongoreria tabarĩra itiganĩte iria igũkorwo ikĩmatigira ngumo mata makĩthĩria arĩ ihinda rĩao kana itĩna rĩao rĩa mũthia arĩa gũkorwo magĩkĩruta wĩra. Magavana aingĩ aya rĩngĩ nĩ arĩa me thĩinĩ wa mĩaka yao ya kana gĩtĩna kĩao kĩa mũthia makĩria mũndũ ta Wycliffe Oparanya haha ni ũmwe wa arĩa maragĩtuĩka makoretwo mekĩrire tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere na governors aingĩ thaa ici mostly arĩa me gĩtiribũ kĩao kĩa mũico rĩu merutanĩirie mũno makĩria mũndũ ta Njoho kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ gũtigĩrĩra atĩ hena kagweta magakiuma nako. Thĩna ũrĩa andũ aya menaguo rĩ matirĩ maramenya kuma hau maratuĩka rĩu kuma gwĩ president no ũtuĩkire governor rĩu ningĩ nĩ ũgũcoka mũmbunge kana ũcoke senator rĩu nĩ wega kwĩyũria maraima hau mathiĩko na nĩkĩo ũronaga hĩndĩ ĩmwe ũyũ ũretwo Oparanya nĩ aracerete kwa Ruto agathiĩ ningĩ akera Baba kũrathiĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ kwĩyetha aretha na rĩu nĩguo ũkorwo na say thĩinĩ wa region yaku rĩ no mũhaka wĩke kĩũndũ ũrĩririkanagwo nakĩo na nĩkĩo ũrona makĩruta wĩra ũyũ tondũ matirĩ maramenya kuma haha rĩ tũgwĩka atĩa koguo kĩrĩa kĩngĩtũma wendwo gwaku rĩ na wĩyendie national rĩ no mũhaka ũgĩke. Haya then gio karatathi gaka na nĩ ũhoro wĩgiĩ coalition kana mĩũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ ũrakĩona ũhoro wĩgiĩ ODM gũkorwo makiunanĩra njũng'wa kana gũkorwo mena mĩario na gũthondeka kĩama na Jubilee ĩretwo rĩu icungwa rĩgĩthiĩ kwĩ Jubilee na he andũ ĩracorwo ikaingĩra na wega mũno makĩria koguo maroiga coalition unfinished business. Ũndũ ũyũ nĩ ndĩronire atĩ andũ 14 nĩyo mwena wa ODM nĩ mũgwanja mwena wa Jubilee nĩ mũgwanja no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩhumo ndakwĩrire maundu maya makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩu haha tũrĩ na gũcoka na ĩyo yothe ĩrarĩ mĩnyonyo nĩ hĩndĩ andũ maraigĩrĩra kandi metha igũrũ koguo nĩ kwĩyũria atĩ tũngĩnyitana na aya rĩ nĩkĩ kĩngĩũka ona ĩno ya coalition ya ODM na andũ metagwo Jubilee to mũhaka ĩgakorwo ĩ final koguo nĩ kũgerio ciragerio ndameno ĩngĩko ciothe cigagĩrĩrwo metha igũrũ kinya ĩrĩa karĩa na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ maita maingĩ a Kenya monaga kamoĩ mũno no nĩ kwĩrwo meragwo ũrĩa gũgũthiĩ coalition iria cigũthondekwo whether nĩ Ruto whether nĩ Raila tugakorwo twi either mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ koguo nĩ gũthondekerwo twathondekerwo ti twathondeka. Thank you. Tuinĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arutani a masekondarĩ gũkorwo kiuga matiharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mũtaratara mwerũ wa CBC nĩ gũtirĩria kĩndũ mwaka na nuthu nĩgetha gũkorwo kwĩna junior secondary schools na maroiga rĩu tũngĩrora ũrĩa maũndũ maikarĩte maroiga matiharĩrĩirie kũigana. He ũndũ ũmwe Matiang'i atũbundithirie thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo that all things are possible. Ririkana mabuku mothe magũragwo nĩ thukuru thikũ ici matwaragĩrwo mabuku nĩ thirikari ũndũ wekirwo ũndũ andũ matangĩeciririe niĩ nĩ njugaga nĩ gũkoragwo na mageca mũndũ akĩambĩrĩria tondũ haha nĩ kwambĩrĩria tũranjĩria mũtaratara warĩ kuo tene mũno rĩu ũgĩũka no mũhaka gũkorwo tũtiĩharĩrĩirie no niĩ njũĩ thirikari ĩngiuga mũtaratara nĩ ũgathiĩ na mbere na njuge atĩ no makorwo mateharĩirie tondũ wa maũndũ marĩa matiganĩte no nĩ gũgakorwo na kĩgĩna gĩa kũhotithia thukuru icio gũtacũkia ikinya rĩu. Haya thank you ngũnengererie sekendi 30 gĩtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ. Njuge minyonyo ya siasa no igũthiĩ na mbere no nĩ njugaga Wanjikũ ndagĩrĩirwo nĩ gũikĩria Wanjirũ ihiga Kĩhumo ndagĩrĩirwo nĩ gũikĩria Gĩkama ihiga tondũ wa mũrũgamo wa gĩsiasa na nĩ njokere kuga mũndũ wĩtagwo Mandago ũrĩa nĩ gavana wa kũrĩa Eldoret kana Uasin Gishu atwĩrire siasa tũige ha mahũri-inĩ tũtigacige ngoro-inĩ tũkambũrithaga cigathiĩ ndagũthaitha mwĩroreri wa Kameme TV siasa nĩ igũka na nĩ ikũingĩha reke tũtigaikanĩrie mahiga. Thank you mũno makĩria Gĩkama nĩ tondũ wa mahinda macio na gũkorwo tũgĩtũteithia gũkorwo tũkĩenjera maũndũ. Jaza ciringi 60 na 100 na ihenya na tũgĩcokereria athiĩ na mbere na gũgũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩa gũkũnengereria mbeca icio 429393 akaunti-inĩ marenge kiugo Jaza ũtũme 100 ngona 60 ciĩngiri kana ciringi 100 paybill 429393 akaunti-inĩ Jaza ũtũme 100 ngona 60 ciĩngiri kana ciringi 100 twĩkĩrie tũgĩcokereria tũrunge ciĩgiĩ ũteti. Thank you mũno Gĩkama. Asante.
TV.